Akiaria mwena wa Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa kũrugũria werũ kĩganda gĩa kĩrĩu kĩa New KCC, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩaugĩte atĩ Kenya ĩrĩ na ũhoti mũiganu wa kũrĩma iria rĩiganu rĩa kũnyuo gũkũ bũrũri-inĩ na kwendia nja ya bũrũri. Na nataka niseme ya kwamba sio kiwanda hii ya Eldoret peke yake, viwanda vingine vya KCC, Dandora, Kitale, Sotik, Nyahururu, ile ingine iko Kiganjo, zote tuzirudishe. Ni ongereire atĩ rĩu iria rĩaingĩha mũno rĩrĩtuagwo rĩa mũtu nĩguo gũteithĩrĩria rĩrĩa bũrũri wagũmĩrwo nĩ ũnyihu wa iria. Tumesema ya kwamba all yellow maize shall be imported duty free, ndio wakulima waweze kupata hayo mahindi na kutengeneza chakula ya ng'ombe kwa bei ya chini, na ndio pia iweze kuongeza mapato ya mkulima. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ maingĩrĩre ũrĩmi-inĩ wa iria nĩamu ũrĩ na mbeca na oho nĩguo meteithĩrĩrie harĩ gwĩthondekera mawĩra. Sasa ile shida ya zamani ambayo tukipata maziwa nyingi wakati wa mvua, maziwa ilikuwa inafanyiwa mambo maovu sana sehemu hii wakati huo. Lakini kwa sababu sasa tuko na kiwanda hapa ya poda, hakuna maziwa tena ya mkulima itaharibiwa wakati tuko na maziwa nyingi. Ĩno nĩ ndeto njega kwĩ arĩmi othe a iria. Rĩu twerekeire kĩmera kĩa mbura tondũ thoko ya iria nĩratanywo kwandandũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.